Mundu gitwo sai. Kaguo ngikira ri ngigwa eto ni queen. Na riu agu numenya atiriri taru andu arari kwa mundu ucio ri cia mbere nguo iria ngathie cia mbere nayo ni ukari Eni. Mundu mugi. God bless you. Inyu muraingira online, but remember tugire our first few minutes twina ndeka igiri niguo mundu gutwo director like 2 minutes cia go share this video. Help us share this video. Andu no wega mamenye art ya guthie live. Ani art ya guthie live ni when you have a lot of shares. Niguo Ugikorwo na broadcast ina above 100 shares. Uguo ni kuga atiriri wa share group ini igana ciina andu makiri ma andu. So you are able to attract a lot of people. And number 2, page cito ti noru. Taru page no itu turahuthira ona ni geragia kiyo. Niguo Ina andu 8,000 peke yake. 8,000 people. Right? Koguo ni geragia muno ati ni turahota kuona following na kuri andu mena page dio ani ngai agatinya gatutwara ho page ciena 100,000 people. Taru tigo uguo ati urauga 100,000 people he ka video ndirona Hawaii kena 8.5 million views na nigathi ko ithatu Na riu nake ongerera mundu ucio akoma mahuthirite page ina following nene akoma mahuthirite YouTube ina subscribers aiki iyo niyo siri ya internet. Mutumia wakwa arajuria kai kenywa umite gwitu Ori ni wanyiri ngeciria ni wa mukuru aigua karorimi niguo ta wa matia ndio no ndiye wa matia hata etagwo rititi Rititi ni akwena gwitu. o ni andu Umenye ni ndi wa ihwagi. andu anyiri muranyuma nako mutumia wakwa ni wanyiri aniwe wanyiri No ohindire wetikirire guko. kenywa iratu ni wanyiri Ohindire wetukanirie thakame na mundu wa kuma Nyeri. basi ni wakeigua kenywa ni wakwa nyunyiri ngai witũ amũrathime. Amen. Ani ukwenda twike atia Ngwenda riri. Ngwenda kugeithia muthikiriria Ngeithie muthikiriria. Na ndimwire ona niĩ wona nyinamite haha nĩ gucia ndiracia. Tondu ndeto ici turaria ri ni uru muno he muthuri na ni ahurukire na muthuri ucio aroma makwega kura etagwo mutungatiri Dr. Miles Mundu. Augaga atiriri ni uru muno gugathi kaburi wi muihuru. Yani bere we utongore ngai ekite thini waku ri wothe ri ati ugakua naguo nduri mundu uri watara nduri mundu uri wahe mwihoko nduri mundu uri womiriria nduri mundu uri wateithia he andu nginya na account ciao cia bengi ri thaa ici mundu ena mbia bengi ena mamilioni ma mbia no ni kuri andu marararira na andu marakua ni ngaragu andu maratwarwo ni mafuriko mathai na gwa guikara na he kaundu angika twi haha nigetha twari maundu maria maratuhutia ihinda-ini riri o tugithiaga na mbere na gukumiriria na gukunura meciria maku tondu he meciria mabataraga tu o gukunurwo no unywe ndubia na cai uma na cukari gitina ma thindo kibatara gukorwo ithuĩ toka kumukoroga kana unywe cai ta muthuri ungejera kuona areherwo gacukari kau agakora kabagiti kanini agaikia cai gatari gatumure arabatara kuonio rakekagwo kana ungi akareherwo ta macani tu tukona kabagiti na kaguo niguo ikio na karuri ucio kiorute agitumura agikia ringi no mahetia manini no kaundu no gathina kanini tu urabatara just to twist. That's it. So that is why we are here. Koguo ri ni ndikwenda turie marigu tondu thaa citu ni ciathira na niwe ni iguthirite ni nguku request you pray to invite kinywa bairatu atwire aratu iciria ate muthenya wa umuthi, but sit back and enjoy. Yes, let us pray. Baba witu mwega thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho ni wa gutuhe mweke uyu nigetha thiini wa generation itu twaririe andu aria maiguaga rũthiomi rũrũ na aria ngai witũ wa matu-inĩ maturumagirira nigetha Jehova ngai wa matu-inĩ miturire yao ihote gucenjia kuma kirathi kimwe nginya kirathi kingi ni tondu we uhuthagira mundu ni undu wa mundu ungi. Jehova ngai wa matu-inĩ twe consecrate hariwe miaraho ya muthenya wa umuthi tutuike kindu ungihuthira kuhe mwihoko kumiriria na gutuma mundu uyu ratirorera amenye mibango ĩrĩa mũbangĩire nĩ miega na nĩ ya kĩrathimo na ya gutuma rũciũ rwake rũkagĩrĩra. Mwathani tuhuthire ta ndungata ciaku, Mwathani ngai wa matu-inĩ tuhuthire ta indo ciaku cia wĩra
na thĩinĩ wa broadcast ĩno ũtũme ĩrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mwĩroreri witũ na thĩinĩ wa Kristo Jesu twana tacokia ngatho. Amen. God bless you. Mundu wa Ngai. Riu ni atukanĩirwo hamwe na atungatĩri. Mothe matiranyamũra kando. Karibu sana. Asante sana. Nĩ harĩ handũ twari tuthie na mbere from Friday kana ũrĩa Ngai egũgũteithia. Nĩguo. Na ngatho nyingĩ kũrĩ andũ arĩa meroreire nyamũ ya show itu ya Friday ina response iguru muno na nĩ twateithirie andũ aingĩ muno na angĩ marakuĩte ngoro na angĩ maronete ta hatarĩ way out nĩ mambĩrĩirie kuona kumbe hena way out koguo Ngai agũteithia atĩ ndũkũhingĩra onake tondũ tũgũkwĩrĩire ni nĩ tũrenda gũgũthikĩrĩria. You be listening. Thank you muno tutingĩona handũ tondũ Ngai atũteithagia nĩgetha tũteithie andũ acio angĩ na nyambe njokeria arĩa metundio na niĩ ũmũthĩ nĩgetha metĩkĩre gũshare twĩna Beatrice Wanjiru from Saudi tuned kuma page-inĩ yakwa Kinyua wa Iratũ no thiĩ page ya Sir James no thiĩ YouTube Anwar Lawrence na page icio ciothe nĩ ũgũtwĩrorera koguo nĩ ndacokeria Beatrice Wanjiru from Saudi, hena Peter Gojiri, tuned from Wai, hena George Ogona, George from Matsa Menswear, tuned from Town Blanche, thank you. Tuned oyo no Matsa mari branch igire, rimwe town haria Kimathi Street, na uyo ni George Ogona ni auga niwe wikuo muthe na Kemati ni ari kuria Westland. Hena tuned from Stockholm, no he kundu gwitagwo uguo Stockholm ono wa ujira maundu ma mabũrũri Stockholm ni anania gathi ndaigua hena ona nie ndi wa Nyeri ni Sam Mokunya no ujikagirira ngari ciakwa Catrack irukogo ni kada nini uyu horo ucio muno. That's good. Na ithe wa Mugo arauga ni tuned hena Bethi Jerry uyu no MBCI thengio ni gutwirorera hena Sir Francis Kinyua uyu akagwa Netherlands icio niwe uga kuu niwe kusema wacha na ni mwega muno tondu ni aciaga uhoro uyu witu group-inĩ ici ingĩ cia kuu Netherlands ndagicie koguo cia tware othe maigua Gikuyu na corona yathira kuma ndi munini bururi uria ndendete guthii ndatwire njuga ni ngathii ni Netherlands no menye ngoma ni muru ni ndana invitation ya mweri wa gatandatũ ya Netherlands ndurari uthii hindi no ndurari uthii ni njui no ngũgiũka no ngũka koguo Ngai akũrathime muno Sir Francis Kinyua ni ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra hena Philomena Simon niko kwenu wote thank you Bethi Shege thank you tuned thiĩ na mbere gũshare mũtikaume mĩtambo-inĩ tondũ mũthĩ twĩna ũhoro mama na nĩ njũĩ nĩ mũgũteithĩka na ndamwĩra no mũtwĩrorere share kũndũ guothe tondũ ũhoro ũrĩa tũraria nĩ ũhoro wĩ muoyo no menya mũndũ no akũhe kĩndũ no kĩndũ gĩthire no ũhoro ũrĩa twaragia haha Sir James ũyũ nĩ ũrĩ muoyo tondũ kiugo nĩ kĩrĩ muoyo nĩ ndĩrona director witũ gwĩtwo Anwar Lawrence agĩko ndiũĩka nĩgũkĩndũgamia no nĩ ũraingĩra ngakũkinyire aria ngĩkĩrwo nĩ ũhoro akagarora ngaga nĩkaingĩra biũ unjĩtie nyonaga ũgeciria koguo nĩ tũkwenda tũmwĩre eroreria itũ nĩ tuokire hana tũkĩaria maũndũ maiganona na ũmũthĩ nĩ tũkwarwo hanini tuge nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mage gũkinyanĩra tondũ kũrĩ mũndũ wĩ hau agĩte gũkinyanĩra ti ũndũ wa corona mũndũ ndagĩte nĩ maũndũ make we mwene nĩ mathĩna make we mwene ũngĩthondeka mathĩna maya wahota gũkinyanĩra wahota gũkorwo nĩ ũkũhota gũtuĩkania ona ihinda rĩrĩ ritũ ũndũ ũmwe ũtũmaga mũndũ age gũkinyanĩra nĩ ũndũ wake mwene nĩ ithako koguo matako me serious nginya tayo nĩ ũkũmera nĩ tũgũka live show ũkaigua kũhũrĩra thaa 4 na ngakĩra ndaigua itarĩ na mood yani mũndũ tako arĩ serious mũndũ ũheaga wĩra ngwaherwo atĩ ndĩ na token
ukahe mundu wira ukamwira tari ni ndenda ucambacire maratathi maya undwarire kuna na kuna kila nikutwa ugikinya hwaini ukamuhuria thimu akena nyoni etagwo kurai ndanathie ate uragirwo nyoni etagwo kurai ndona nyambethi mangire nyone reke ngwire mundu uri itheru mandiko mauga atiriri nake mundu urutaga wira wa Ngai nakio yabe kauga atiriri mundu urutaga wira wa Ngai na muhuthia ni murume mundu urutaga wira wa Ngai na muhuthia ni murume koguo mandiko no amenya kas he maundu maigana ona ikaga kasi ituma andu atuike productive kas ituma andu kae gutuika kiria Ngai endaga koguo nako ni warikio onako ni wahanaga when you are cast we wa ni urega kumira koguo mandiko makauga mundu uri urutaga anayefanya kazi ya Mungu na ulegevu ameraniwa riu ginya wira uyu ungi practical kuri na andu tha ici nduri wira utirona ugituma CV kundu makuya matigukuhe wira kwa sababu ni makui wewe mundu urutaga wira na ulegevu ndwikagirira kana kinywa nikio ngiuria wira handu ni witagio recommendation letter kana kuri urari mulegevu tondu riu ni notete mbeu nyingi nini riu ni andaugire nginya wira-ini kwa mahonorads tutiriheaga andu wira ni gutuhe CV reke twambe tuke tuone hari urutaga wira tuone kana ni mucara tukuongerera uke gwitu twambe tukuone tondu ukiruta hangi tondu hena andu aingi muno mena ithako tha ici matura maplay maga Ngai ni njegageragia kaundu kana kakayanagira Ngai atigire no we mwenyewe ni uri ithako riu njire nginya iretu aria marenda kuhika riu ni twaumire level ya ati urorio ni mundu kana mucemanie munywe cai ukamwira no tucemanie rucio gati gwakinya rucio ukamwira siacha tu meet siku ingine riu ni ithako akorwo ndurenda mundu akorwo ndurenda mundu jera ni ndeciria horo wa itheru na ithako akorwo ndurenda mundu tiga gutiro gite mathaa make tiga ithako na ithako ni kwaga commit ndure commit maundu-ini nduri serious you are not committed ndure serious we woya tu undu uguo na ithako ugateithia muthenya mugima na mundu rikio nari ni kuriskire kubutwo wira atindi agweteire hana na ni itheru ndure serious ndure serious ni ithako riu andu aingi ni magagukinyanira tondu wa ithako wina itheru ureuheo nginya appointment ya andu ukeonde tucemanie rucio rina wakinya hindi iyo ukaiga no tucemanie rucio muthi ndeigua uguo na turi na mwiri kuna traffic ni wikurokire yani we ucaragia tutumi itheru ritari ikinyaniru mundu wothe wi itheru na ithako ndakinyanagira tondu people are looking for serious people andu mendaga andu serious maundu-ini andu ni agie muno marenda mundu serious mundu mauga ni mugwika uu niguo mugwika mundu responsible mundu woyaga maundu no ritu tondu riu twina andu aiki mundu oya maundu no huthu nginya ta riu haha ithe ta Facebook ndigotinda ngiuka no we nduramenya hindi iyo watira wathukia maundu maingi muno koguo andu ni menda mundu committed no uria urauga gugakorwo niguo you walk your talk walk your talk wauga nie ndikuhota haha ugakorwo niguo na tiga gwikomita na maundu uraigua nginya thiini waku matingi waki tondu na mundu nduri no hotira ni wikomitire riu kuri maundu igua nginya relationship igua ino kimundu giki kio tutingitwana kundu uretikira gwikomiti niki uramumiti maita meri matatu uramumiti niki ni atari uneti eti wauga ni mundu guterwo mahinda uramuistira niki
ukiria thambutha riu uraria nguku ongoro-ini yaku ukimenyaga ati riri no itheru uhoro uyu tiguo ni njira andu nginya kuria twendagia migunda kwa maono tiga ithako tiga guthakia ati no amenya aha ni uramenya hatinge waki atwirage mundu ni he mugunda ati nitugukuonera mugunda Nairobi na no amenya tutire ni ithako we uga maundu maria meho maundu ithe migunda twinayo ina Malindi ira Ikipia na twake Nairobi ithuĩ tutiri ni mundu serious tige ithako reke you walk your talk uria wauga gwako niguo tondu kwina andu aingi magite go thaici nginya ni mabremu wauga ni thiona wira wandikitwo wira kundu maita 15 no kiretu maga ofutwo ni itheru mukwenda go rucinĩ mukinye thaa ĩmwe mukwenda go mukinye thaa ĩmwe wewe henanagia kuma na jam kuma na jam na nĩ gũkoma ũrakomire tondũ ĩrĩa ũkĩona movie nĩguo o itheru nĩguo ũrĩa ũkĩona movie wakoma kenda wokĩra wacererwo rĩu no henanirie kuma na jam no we nĩ ũĩ nĩ itheru o rĩrĩa ũĩ atĩrĩrĩ o hau reception yaku wandĩkĩtwo wĩra rĩ hena kĩboxi kĩ harĩa kĩihũire CV ona tigo guo thaa ici kwina andu aingi muno thaa ici mundu ateire golden opportunity werirwo ni mundu uri ungiacenjirie muturire waku ni tucemanie ri nai gukomiti hana okay watireigwa kana ũkaicira ni akuhe ringi rĩngĩ akorwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ akauga atĩrĩrĩ ucio mũndũrume no kone nĩ arenda ĩrĩigua reke akone mũhiki ucio muturiri uyu ndwendaga mundu wina itheru number 2 au nĩ kwenda insist point ya mbere arĩa marandĩka itheru ũguo hatirĩ handũ korona ĩrokĩra hatirĩ handũ economy ĩrokĩra hatirĩ handũ president wanyu arokĩra no korwo na kwĩna korona ũngĩtiga itheru no succeed no wagire undu uyu ungi ni witikio tutiaririe uhoro wa witikio wega muthi ndenda twenjenjere uhoro wa witikio maandiko mauga faith comes through hearing and hearing the word of God koguo no nginya witikia gwaku no nginya ambe uigue Martin Luther King Jr. kiuga atiriri faith is starting to climb the whole staircase without seeing the head witikio ni kwanjia kwambata stairs no ndrona mwisho ndrona haria stairs ikinyite mwisho wacio ndrona riu koguo faith ndiendaga evidence ndiendaga ati wone ati kinywa kahora please niguo tora iguru guthoma turathoma kahora twikirathi koguo faith ri andu aya maratwirorera ri aingĩ aitũ mũthemba witũ ri nĩ wakuona na kũhutia ũhoro wa wĩtĩkio ithuĩ ndũraigua Martin Luther King Jr. arauga atĩrĩrĩ nĩ kwanjia kwambata stairs no ndona stairs ici kũrĩa ikinyĩte hena American proverb yaugire a success is a ladder you cannot ndũngĩambata ladder-inĩ ĩyo wikĩtie moko mĩhuko that is an American proverb utangiambata wikitie moko mihuko riu koguo gwitikia ni witikie no ndo rada ya success ndiambatagwo na starehe ndiambatagwo na starehe ati kana nyambe nyone kindu tari kuri andu tha ici na niĩ nĩ njamanagia na thimo nyingĩ cihana ũũ mimi ukinipatia tu 5k mimi life yangu ina change 5k unaona an mimi ukinitumia tu 10k tu 10k life yangu reke ngwire tibia icenjagia we ikondu na kiwi nakio tondu Ngai ndaheaga mundu kindu gia gwika undu kĩondu na igana Ngai ndahea mundu gia kindu gia gwika undu enda kiwi nakio wike nakio akira Musa atiriri thiurute ciana cia Israeli akirio ngothie naki akirwo ithe nduri na kamutu wi nako kau wi nako kare gakurithia nako kwa Jethero tathie nako ndamuturire kimuti gia thahabu kinene na kimuti kimushinga
na kimucinga ndekire maundu macio ati kimutikira rutwo guo Israeli makagura guoya ati Firauni anyona nakio ati akwa bainaine ndekire maundu macio koguo witikio ni wanjie kuruta wira na kiria wina kio koguo ngiri ya mundu uyu ratwirorera no yandie kaundu no yo njorithie ngiri iyo no yo njorithie atige kwambiriria kuhoya 12 tucoke haha tuhe Daudi maandiko mauga riria atuire itua ria kura Goliathu athie kindu kiaumia iguru ati mahiga makihaguka kuma iguru ati Ngai akono urenda njurage Goliathu thondekera mahiga harurukia maandiko mauga Daudi niwe wathire ruini agicaria tuhiga tunyoroku faith is not about special things. It is not about special things. Na kindu kinene na kindu ati utari nakio. Wakeri maandiko mauga ageririe kuheo nginya nguo ni Saul akigwa ndangihota. Ngai ni enda kindu kiu umenyerete kuhuthira okio tumahiga ni amenyete kura na tuo nduba na ki na nyoni na ki otutuwi ni tuo turagire Goliathu murerori witu kiria winakio kiria ukihota kuona tigana na mamilioni macio mahuthikiragwo ni aria mamenyerete we ajia haha he ngiri wambate ikinye 10 wambate ikinye 20 koguo mwirorerire ndagweterera agatherema riria akagia masters no he mundu meciria make mamwiraga atiriri setup iria nayo ri imwiraga atiriri nie ndire kindu ingituika itathomeire niguo itagite degree yake niguo yani ya business management hapo ndenda gutuika CEO ndenda gutuika director wa kambuni yako ari no nginya nyambe thome nge maratathi na ndihande nigetha nduike niguo koguo ti ndo ici irabatarika niki wina kio wanjie gukirutithia wira kiu kinini wina kio githomo kiu wina kio gia class 8 kiu wina kio gia class 8 githomo gitao gia drop out na ni wega njiraga andu na ino ni point ingi ni point ingi na ni twamehutĩtie hindi wengi aba wiganire ni kiria wina kio indo icio wina cio Daudi aregire nguo cia Saul cia bara to ndangehotire guthie nacio koguo no wambere ndamenyerete koguo ona angĩkorwo wiguaga urenda kuina ta Shua GP urenda kuina ta Roy Scheme ndukinyite kuu abawine tawe and the experience goes abaine nikajoya Arakora maugaga atiriri ati ni magi agitikia tu appointment tutucemanie tutucemanie ni mutu akwa ni acenjia wasemanie kiande aringe kiamba nikajoyete alibase aba wike tawe ona majirie tao na kire ni guko kuina gikeno muno tari nginya kuria ini tari maratwirorera mundu wakuire ngoro ni gutwara nyimbo studio itihuragwo kuria radio-ini itihuragwo andikagirwo ro muthenya tiga gwika maundu macio dio wine na hau market-ini dio wine na hau kanitha-ini dio wine na hau kugerera andu acio gikoni ukumarathimai ona ndukamenya rwimbo rwakinya radio-ini ate ndukamenya rukahurwo ate ni kuigwa karoigwa tondu ni wambirio kiwaki na kiria we winakio o exhaust kiria winakio ene murajokia ku muthuri uyu mwene mutambo uyu turahuthira umuthiri niguo kuriku twina mutambo wetagwo Adiós, estamos sin papagire. Ni wa turathira. Iyo ni mutambo. Aya. Oy wa Facebook, wa social media. Wa social media. Na ni woetwo na itheru muno ni andu aingi. Niguo. Na ni ucenjetie miturire ya andu aingi. Niguo. Na mutambo ni urakoretwo urumitwo muno especially kanitha-ini. No okirirwo. No kirirwo no gakumithio. Na nginya hunjie marahunjagia guku Facebook. No ajie kaundu kanini. Gutire ahunjie a Facebook. Mundu ni athia hingure kanitha. Niguo. No riu muvira ugarurukanite. Riu gutire ahunjie a kanitha ahunjie remember ni a Facebook. Maratukorire guku. Muthuri uyu ari drop out. Githomo giakwa form. Wamwita atia?
Mark Zuckerberg nigueta ari drop out na akwĩciria na harĩa agĩkinyirie ndatindanĩire nake rĩu ũmũthĩ niwe mwene WhatsApp niwe mwene Facebook na niwe mwene Instagram mĩtambo ĩrĩa ĩtatũ ĩratongoria thĩ thĩinĩ wa social media. So you can be anything with faith. You can start with the little you have. Na nĩkwenda tũcoke hau mũtungatĩri Kenyua na ũnjĩtĩkĩrie ngwĩciria twambĩrĩire na itherũ tuga mũndũ wĩ itherũ ndagakinya kũrĩa athiaga twacoka twoka ona ũtagĩkĩa mũndũ wĩ itherũ serious mũndũ itherũ aragĩkwĩra nĩ egũkũgũrĩra ranji rĩu wĩra nĩgetha njĩtĩkie nĩ ambe yũke ona niĩ mwene Mwangaza TV rĩ itakĩhe interview mũndũ wĩ itherũ itakĩũka nĩ ekũndĩria njetereire na njĩtĩkĩte wega andũ mamenye itherũ nĩ kĩwega no ritũ mũndũ wĩ itherũ ona angĩũka akue kanyamũ gaku handũ wĩra-inĩ nĩ mwĩraga amborige nĩekũndunya itherũ nĩrĩo rĩu Martin nĩ njũĩ wa Matsa nĩ araigua ũhoro ũyũ wega nĩ ũyũ ũguo ndangine mũndũ wĩ itherũ kĩndũ atĩ mũgacoka mwana nĩkwĩra no rĩa arimũ agatheka haya thiĩ na mbere namba igĩrĩ nĩ wĩtĩkio no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ wa wĩtĩkio na wĩtĩkio rĩ nĩ gũkorwo maũndũ marĩa nĩ kwanjia kwambata ngathĩ kuona mũico ndona harĩa ararĩka ti kuga nĩ kwambata ngathĩ nĩ kwanjĩrĩria aya andũ nyitire nĩ kwanjia kwambata ũtaramenya kana hau mũico nĩ kũhoroka nĩndanyita ũguũri tirĩrĩ ti kugaga nĩ ndĩhika ti kugaga nĩ ndĩhingũraga biacara tene ngaiga supermarket no nĩ kweka atĩa kũringana na Kenyua wĩtĩkio nĩ kwanjĩrĩria kĩbanda kĩoneki kĩrĩ supermarket nĩguo kũruko kwanjĩrĩria kũhaica ngari nĩkuo nĩ kwanjĩrĩria kĩbanda kĩa mboga ndĩrona mũico na nĩkĩo wonaga mũndũ ũngĩ anjirie kabanda agĩcoka akĩambĩrĩria kũrehe tũcumbĩ hau nĩ kĩarĩ kĩa nyeni ngĩthiaga atĩrĩrĩ kabanda kĩbanda nduka no kiosk ĩgatuĩka nduka ĩgatuĩka ka mini market ĩtanatuĩka supermarket na twĩ hau ha wĩtĩkio nĩ wega andũ manyitie atĩrĩrĩ faith has no option faith ndĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ ndeka ũũ atĩ nĩ ngũremwo wĩtĩkio ndũrĩ option atĩ nĩ kũngĩrema kũrĩ andũ nginya thaa ici nĩ mangĩhoyagĩra andũ makahona no rĩu mũndũ ũyũ athiaga kũigia mũndũ moko kaingĩ kaũndũ ingĩcoka atĩkia mũndũ twahoya nake ngĩiguaga nĩ twahoya mũno agakinya andũ agakira no ndĩciririe andũ maciahoya angĩaga gũkinyanĩra koguo wĩtĩkio ndũrĩ option nĩkĩo njĩraga andũ niĩ wakora ngĩka maũndũ tondũ ndaneka maũndũ maingĩ nginya crazy ĩyo ũgakora atĩ ndĩrendia karatathi ciringi 10 nĩki thutha ũcio andũ mangĩrega kũgũra andũ mangĩrega kũgũra rĩu wĩtĩkio ndũrĩ hau atĩ ndanjia wĩra yũ ũngĩ akũgacĩra wĩtĩkio it has no option. Oh my God. I am going to succeed and I am going to succeed ithe ndianjia ndathiĩ nyone Napoleon Hills Napoleon Hills akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa succeed angĩkorwo ndũrĩ wa fail. Nobody has ever succeeded if he never failed. Rĩu koguo maũndũ macio reke mokage no tiugage atĩ mangĩũka nĩ magorage na kĩrĩa God honors faith. Oh my God. God and faith is only link Heifukulen had bonke adikete. Faith the link to God's power. Faith the link to God's power. Koguo nĩgetha ũgĩe hinya wa Ngai na ũgĩe na ũhotani ũcio wa Ngai ũndũ wa kĩrĩa kĩrakũnyitithania nĩ gwĩtĩkio
That's why the Bible says in the book of Hebrews chapter 11 kuma haria verse 6 that you cannot please God without faith. Without faith. Oh my God. Kila kiranyitithania thi na iguru ni gwitikia. Gutie mundu uri wathie iguru agacoka tondu na aria mokaga tutimeoka. Arĩa matwĩra nĩ marathiĩte. Ire igari kinya nduka. Rĩrĩa oro uyu ndangĩkararia pi. Oya ngĩkũmwĩra atĩrĩ No rĩu kĩrĩa gĩtũmaga twĩtĩkie nĩ tũgathiĩ igũrũ ti kuona nĩ gwĩtĩkia. Koguo na mũndũ ũngĩ angĩũka atwĩre gũtirĩ kũndũ gũthiagwo tũtingĩmũigua because faith has no option. Koguo ndanjia wĩra mũndũ no oke athime na maitho make mwĩre tigana naniĩ. tigana niĩ Tigana naniĩ. I know where I'm going. Tondũ wĩtĩkio na wĩtĩkio ndũrĩ option. Oh my God. Daudi ageririe kũgirĩrĩrio ndakorage Goliath akĩrwo na akĩheo history. Ũrĩa agĩte andũ aingĩ. Mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ wĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ arĩa atigia. In fact, ona Daudi hau ndoragĩte mũndũ. Ndoragĩte mũndũ. Kwanza rĩu we kwanza gũkũrenganga na agũikĩria nyoni cia na mũndũ ũrĩa arathiĩ kwĩgeta nĩ extraordinary ti ta mũndũ nĩ irimũ. Nĩguo koguo wa mbere harĩ hatiarĩ atĩ na ũhoro wa gũtũma Daudi etĩkie atĩ niĩ nĩ ngũraga Goliath. Hatiarĩ option yewe ĩngĩ atĩ ngĩakũmũraga kũngĩthiĩ atĩa. Tondũ aya angĩ nĩguo marĩ na option tũu atĩ ngĩagũtorania kũngĩthiĩ atĩa. Ngũra atĩa gwĩka atĩa. Nĩyo yekĩrire Daudi ũcamba. Nĩamwĩkĩrire mũthamaki kũmũria atĩrĩ nake mũndũ ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ũcio angĩheo kĩĩ. Koguo wĩtĩkio wa Daudi nĩ wamwĩraga ũyũ no ngũmũraga. Na ndamũraga nĩ option ya kwaga kũmũraga atũrage. Kũrĩ ona andũ maracaya haha thaa ici magĩtwĩrorera mũndũ arauga atĩrĩrĩ tondũ athire kwanjia kabiacara no agĩka mahĩtia agĩthiĩ kũria mũndũ. Wathiĩ kũria mũndũ wambaga gũkũheo negative akwĩra ona ng'ania gaka nĩko gatũmĩtie harĩa ithuĩ twona harĩ nginya ngari. No akariganĩrwo mũndũ we ndũrĩ mũndũ ũcio. Ndeto iria nĩ cioka. We ndũrĩ mũndũ ũcio. Nora maũndũ matũreka marĩ na ona we na program nĩ tũreka ya njamba citũ. Ũraigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndũĩ mũrambĩrĩirie ĩrekwo nĩ andũ othe. Igua ngũkoretwo ndera James atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũranjĩrĩte ũguo tondũ harĩ o mũndũ ũranjĩrĩte ndĩramũria niĩ ndirĩ andũ othe niĩ nditagwo andũ a rũrĩrĩ na niĩ ndirĩ andũ acio angĩ na niĩ ona kona njĩke njamba ĩgĩkagwo nĩ andũ angĩ ngĩ wĩtĩkio ndũrĩ mũkururanio na nĩ personal. Wĩtĩkio nĩ personal. Wĩtĩkio ndũrĩ kũndania. Titwĩtane tũcire. Ati tũiguithanie. Rĩu nĩ ũrege wĩtĩkio nĩ personal nĩ ũrege maũndũ macio mangĩ ũrerwo nĩ andũ. Koguo haha nĩ andũ maingĩ meka. Koguo angĩkorwo nĩ ũretĩkia wetiga gwĩta andũ acio angĩ. Ũkĩtiga kũmoria tiga kũmoria we anjia thabarĩ wato oĩ thĩna no kiri horo wa opinion cia andũ. Tiga kũmoria ndaiga nduka mũkuona atĩ. Ndaiga ikĩgũra matatũ. Rĩu njũria ndũnona ũrĩa ũngĩ kũrĩa atwarithia andũ we no ũrĩ wa iratũ we nĩ ũhoro ũyũ. Ona mũndũ ndathire kwambĩrĩra nĩ kwandĩka magazine akĩnjũria mwĩcia magazine andĩkagwo nĩ andũ aingĩ. Wĩtĩkio ndũrĩ comparison. Ũrekĩra nene gũgũ no we thĩinĩ waku harĩ ũrĩa wĩiguithĩkaga. No ũcio nĩguo wĩtĩkio. No ũcio nĩguo wĩtĩkio. Ũndũ ũcio ũraigua thĩinĩ waku tiga kũreka andũ ma compromise tondũ wareka andũ ma compromise nake Ngai aregaga gũkwĩhoka. Tondũ nĩ mũndũ we anyu nĩ ora harĩa gũtũĩrĩte Hebrews chapter 11 Ngai akenagio nĩ wĩtĩkio waku. Wĩtĩkio waku nĩguo mũkenagia. Koguo wambĩrĩria bargain na compromise Ngai agakũrekia. Rĩu hau ũrarĩria andũ arĩa rĩrĩ andũ arĩa mambagĩrĩria kaũndũ makambĩrĩria kũria andũ atĩrĩrĩ ũrona saruni ĩyo atĩ ũrona atĩa ũrona kanda ĩyo rĩ ndĩrathĩtirĩ ũgatũma mbica ũrona atĩa no ĩhitie kanda ĩno ũrona ta ĩ serious ũkerwo acio ta acio matitũragia relationship ona ũkorio nĩ wakũka nĩ mũndũ wĩna mabutu maingĩ ũguo na mũingĩ mũndũ wĩna
maingĩ ũguo ũtarĩ nderi ũhana mũiki Ũcio ndangĩhikania ũcio mũrĩtinda hau mbara cia hiki Wĩtĩkio ndũĩ maũndũ macio. Wĩtĩkio ndũrĩ option. Waiguithĩka thĩinĩ waku ũguo nĩguo. Ũguo nĩguo. nĩma nĩguo Ũguo nĩguo. Waiguithĩka. Ndĩmwe ndahonjete mũici Kamagazini. thĩinĩ wa Shabiki magazine ndakĩonja andũ a mĩthemba yothe ndahonji mũici ũyũ ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu rĩrĩa mũwona mũndũ mbia ciumĩrĩte haĩ ndũthiaga ũkona tongĩthiĩ kuoya mbia ici akwane mũici ũcio nĩ andeithirie akĩnjĩra mũndũ ndeciragia ũguo atĩ nĩ nguonwo eciragia ũrĩa wĩa kuoya mũici ũcio nĩ andeithirie mũno mwĩna wĩtĩkio Hatirĩ option ya nĩguo. mũndũ ndeciragia atĩ nĩ kũnyitwo Ngai. Option ĩrĩa ĩho nĩ kuoya. ũkorwo njoete nakorwo ithuĩ nĩ twĩtĩkagia twĩnjĩra andũ korwo nĩ twĩtĩkagia Ngai ta ũrĩa andũ athĩ metĩkagia ndũkĩrĩ kũraihu mũno na nĩ ithuĩ twĩna Ngai ũrĩa mwene hinya na maũndũ mothe maũndũ ĩkoragwo street no igua anjĩra kwanja atĩ mũndũ ndeciragia atĩ nĩ ekwo nĩ cienci Nĩ twatuĩkire andũ a mothers. Ingĩthiĩ kuoya option A nyonwo B ndonwo rĩ Gwĩka atĩa? ngũthwo ngoragwo. rĩu ũcio ti wĩtĩkio wĩtĩkio nĩ woya ikinya rĩa gũthiĩ no matata ibuku rĩrĩa anirwo recia andĩkire atĩ after the scars kũriagia atĩ andũ mekũgũra after the scars gũtiramakania kana nĩ mekũgũra kana matikũgũra niĩ njũĩ nĩ mekũgũra Nĩkĩo ũgũkagĩrwo nĩ mũici ũrĩa ũigana ndĩrenda kũmenya ũkamũthondeka mũndũ kaigana ũũ na nĩ thimũ yaku karenda na we ũigana ũũ gakahĩtũka nayo ũgatigwo gĩka ciaro tondũ gegũtuĩte itua nĩ gũthiĩ ũrĩa nyonete thimũ ĩyo nĩ ya ngiri 20 na ndikamenya mwĩroreri ũkiuga ndĩrathoma niĩ angĩkorwo personally ndĩ kĩrathi na ndathoma ndĩrahutia ũhoro wa wĩtĩkio by the way no nĩ ndathoma another level of faith. We need a lot of it. na in faith ibuku ndĩrarĩkia kwandĩka rĩtagwo 3 levels of faith. level ithatũ 3 levels of faith. One level of faith is action. one level basic level is action. Wetĩkia you take action. Wetĩkia you take action. Number two, you believe. Take action. you believe You believe. That level is persistence. Persist. Itirĩra. Action. Believe. Persist. Ciibuku-inĩ rĩakwa. Ciibuku-inĩ rĩakwa nĩ rauma ica ikuhĩ koguo ũgekĩra kaũndũ kau ka mũici nĩko ka mũici nĩ kanjoya he tũndũ maugaga kanjoya kau nĩ kangĩ nĩ kanjoya ti mũndũ eciragia ũguo nĩ ngũhara nakwĩ mũici ũcio akwĩre atĩ mũndũ ecigu ta mũndũ mũkĩĩ rĩu kĩona niĩ na niĩ mũhonoki ũyũ nĩ angĩrĩte ena wĩtĩkio ũyũ nĩ angĩrĩte ũndũ ũyũ ũngĩ naguo nĩguo njugaga ũseparataga men and boys nĩ sacrifice. People want to become Anwar Lawrence, but they don't want to become to give a sacrifice. And to become where she is. A lot of sacrifice. Sir James to be where he is now, it is a lot of sacrifice. Andũ nĩ mendaga gũtuĩka na nĩkĩo njugaga he slogan yakwa ya Kenya iratũ njugaga me I don't fear people who do what I do. So even if I preach and you want to preach, I'm okay with that.
Even if I write magazines and you want to write your magazines, you can do that. Nyendagia mĩgũnda ona wĩigue no endie, but nĩndĩtigĩrĩte mũndũ ũmwe wĩtagwo mũkobia. Mũndũ wa gũkopi ũrĩa ndĩreka. Kopi ĩno nĩ ũrĩa mũndũ okaga waina rwĩmbo akaruta piracy. Oh, exactly. Exactly. Anundanyita akaruta kĩndũ kĩhana o kĩu. Akoya rũbũrũ akarũkobia ũguo rũrĩ. Tunyamu tu CD tu mũndũ aroka akona nĩ Maono Lads Limited nake akeita Maono. Rĩu nĩyo copy. Rĩu nĩ copy. Agĩũka ĩtarĩtwa rĩngĩ arihe mathogora make. Akauga atĩrĩrĩ atĩ tondũ sa arainire tutũragio nĩ kwĩyũmia rĩ rĩu nake no oke aine kwĩyũmia rĩu nĩyo rĩu eretwo copy kana mũndũ arogame mĩtambo-inĩ ũgetĩta wani wa rũrĩ ĩyo nĩyo copy eka mũndũ gathire na haha ndiarĩka nĩ PCA rĩkũ gakiuga getagwo Sir James nĩguo nyĩmbo iria inire rĩ makĩmwĩra cio tiwe Sir James tiwe tũĩ akĩina rwakwa rũmwe akĩoya Sir James nĩ tũmũĩ akĩgucio na uva nĩ athuri akĩkunya gwake kana kofi rĩngĩ ĩyo nĩyo Kenya areta kofi kofi nĩyo no mũndagirĩtio kũina na gwĩka ika maũndũ macio tũreka wĩka na wĩite marĩtwa maku wĩke ũthuthuria waku tondũ rĩu andũ aingĩ sacrifice tondũ rĩu andũ aingĩ monagĩra they sacrifice magongona na nimo maseparitaga tũhĩ na arũme magongona thogora aruge process arĩre product na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ handũ hacarie ona okora nĩ mũirĩtu handũ hacarie mũthuri wake agathiĩ akarora ũrĩa mũrutĩre wĩra akoya ndarenda he mathogora arorĩra uria mwagũthire gĩthaka na gũkũ ndakwenda ndirakora mũndũ orete ngire ndekwenda ndarenda rĩu andũ aya andũ aingĩ rĩu nĩ ga sacrifice moragĩra na nĩkĩo mũndũ gature kahũnu ndakwenda hĩndĩ ya hunyo ndekwenda hĩndĩ ĩrĩa wahunyũkĩte ndekwenda mathogora marĩa na rĩu niĩ nginya mũndũ ũrĩa nginya arĩa tũkompyuta now in business niĩ kĩrĩa ndĩtigĩrĩte mũno na ndoraga mũndũ nĩ mũndũ ũĩ kũruta magongona mũndũ ũĩ kũrĩha thogora mũndũ ũcio ndĩmwĩtigĩrĩte mũno tondũ mũndũ ũcio gũsucceed nĩ raithi no mũndũ ũtoĩ kũrĩha thogora mũndũ ũcio na tũngĩiganĩrwo nake haha niĩ thekaga ngarĩkia tondũ nĩmenya hana mwaki wa nyeki tondũ thogora nĩguo tarĩu tũgĩkinya hau tũkinyĩte Maono wambe nĩtũrutĩte mbia tũka-advertise tũgeka atĩa nĩkĩo Maono ĩkinyĩte ha nĩkĩo Maono ĩkinyĩte ha ngauga nĩ kanjoya nĩkĩo Maono tũkinyĩte hau no mũndũ ũngĩ nĩ kuma aumĩre nĩ arenda atuĩke Kĩnyua wa iratũ amenya ũrĩa amĩkurĩte amenya jana ĩno nĩ ĩrĩa arĩhagĩra bĩa thogora sacrifice nĩgetha nyamũ ĩno ĩkinye haha TV ĩno nĩ ndĩhĩre bundles ĩno nĩ ndĩhĩre bundles nĩ ndĩhĩre mahinda na gũtiga andũ ũcoke ũkore mũndũ andĩka Sir James Ministries nĩkũmara nĩwona we rĩu nĩanjie gwĩka ũũ tũreka arĩhe thogo acarie ageni ake na ahunjie ũhoro wake anjie foundation ũcio tũtirĩ na mbara ũcio ona ndũngĩmenya ona angĩkũmenyaga tondũ na YouTube nĩ mokĩte na mawatho maritũ mũno ndũngĩoya content ya mũndũ woe rwĩmbo rwakwa ũigĩrĩre hau mena kanyamũ ga gũthima rũkoneka rũrũ ti rwaku nĩ kũiya waiya o rĩmwe rũkarutwo tondũ matingĩgwĩtĩkĩria angĩ marehage thogora we nawe woyaga indo complete ũkaigĩrĩra hau ũrĩage
kwira Muici. ni ucio ni wici na riu giki nikio giki tondu andu aingi ni mendaga gutuika ona tha icio aigua mundu me I want to be a motivational speaker like Kenya wa iratu I want to be a preacher wamwira ni tuthie tuhoya hau ngane hali wamwira mafuku athome wamwira ari agithoma oyo ndamwitaga goka na iratu cina ndoro na ndamwita TV-ini akamba kwivanga riu ga process kau ri kinywaga umuthi na wahindi yo mahanaine taru na mafuku macio akuotire tondu ni arakuoti muno makamba komaka ndeto icio ndaciguite tikorogota na mtoro wako miro Aca. ni muthomi wa mafuku ni guthoma ni guthoma in reading books ni wendo tuke kwa iratu na ginya kafuku kaeyo nduri ndwenda guthoma aya mundu ngirakie kuya mabuku tondu ngwiciria ko ni nyihirie mabuku ndinyihirie mabuku naite maria ndinamo Maguthoma. ni kugura mamwe ni uthomete ori ni thomete ndigitie ta 10 tuguthie kuo ndaigua mundu ngioka njera ati ndukihe kabuku kamwe thoma ndamuthekea muno ndamwira nitihena mabuku mundu uria muthomi mabuku ni Taboni Kim murata wakwa agoka na ibuku kanja indi athomire tane take heringi na nie thie thome tucenjanie we mundu wi thogora wa thogora no riu mundu gwiciragia ati nie kuriha thogora na mathogora mende tondu muthungu augaga ati mundu utathomaga ndagĩrĩirwo nĩ gũtongoria ndũndĩ kire kinya kĩrĩa gĩtũmaga nyone ngari cia kahaya ĩtwarĩtwo mahiga-inĩ na thibithi ya wandu bĩte itũgũkũgũkũ tondũ mũndũ ũcio ũramĩtwarithia arĩhĩte 2,000 mũthenya no mwene ngari amĩgũrĩte milioni atirĩ thogora we menya kũtukia we ti ngari ũikarĩire 2,000 we nĩ 2,000 ũratwarithia na mwene akũneire milioni rĩu kũriha thogora ona ĩngĩringwo ona ĩngĩtũrĩka handũ ũcokagĩria gĩkaga ũguo tondũ ĩgũkuithĩtio nginya ng'ombe tikirĩtire thogora mũndũ akaingira mbere director gaikaro gĩtwĩraga how many minutes do you have tigĩtie ndagĩka ithano ndagĩka ithano ĩkarĩ atĩa faith is the heavenly currency tondu nake ni mwitikia faith is the heavenly currency ati kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgũraga indo kũu nĩguo yani ũkĩenda kĩndũ kuma ũngĩenda kĩndũ kuma kwĩ Ngai mbeca ya kũgũra nĩ wĩtĩkio nĩguo currency ya kũgũra nĩ wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio na ndakwĩrire wĩtĩkio na ũrimũ iko cihana ũũ ihana tarĩ kũhana ihana tarĩ kũhana yani session itũ ĩroya maũndũ matatũ ona we ngeo iraga maũndũ matatũ tuoya mũndũ ũkwenda gũtherema aheria itherũ weheria itherũ na ithako ũrimũ ũcio wa itherũ rĩa wana nĩguo mũndũ wa Ngai ndakũra itherũ rĩa wana rĩa gũkomba mũndũ ũngĩcenjia mũtũrĩre waku mũkombage 5 atĩ nipatie 500 tondũ no imagine ũgĩkomba ũrĩa madamu wa gũkũ sprinter Apostle Teresa atũra he ngiri atĩ ũijikia ngiri ona nĩ kũra no akũblokaga ndirĩre bueno agatoro-inĩ ũrenda kũnjokia nĩ ndaumire andũ a Ngai nĩ marathikĩrĩria iga itherũ thĩ it's good we keep guiding you ici nĩ ciugo cia mũtungatĩri Kĩnyua wa Iratũ na tũkwĩrire nĩ investor ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ mũthomu wĩkĩte maũndũ marangema tũtekĩte nĩ ibuku rĩakwa rĩa after the sun itherũ weka mchezo chini don't joke with everything and everybody ondoa mzaha akorwo wa kwandĩkwo eheria itherũ wĩra-inĩ wene akorwo nĩ biacara yaku tiga gũkoma nginya thaa 4 ũhingũrage thaa 5 ũgacoka hinga 9 ũgatongera kũ akorwo wĩ mũhonoki twĩitua rĩa gũikara wĩ mũhonoki ti ũmũthĩ wĩ kĩrabu rũciũ wĩ kanitha-inĩ ondoa mzaha nĩguo ondoa mchezo very true Ngai athũire itherũ we nĩguo na ndũkaigĩrĩre corona atĩ ndũkaigĩrĩre itherũ tiga itherũ nĩguo tiga itherũ atĩ ndũkũrĩha thirĩ wene tondũ kwĩna corona tiga itherũ rĩu we
ya kere yuma wetekio na riu wetekio nikuo twarikira ajia gatarasha na stairs tiga kumakana ku iguru mwari atia Martin Luther King yaugire faith is starting to climb the whole staircase without seeing the head. tiga kuga guona ki mathabu ma guteithika atia ni ho kwanza thina ndago twaro kuheki itomi kurihia mbere ohana urarihia ngari itakurite ora riri ngwambata atia na ni ndingihota oh my ngwambata atia na gwitu gutire mundu uri wagea ngari ni ingiambiriria gwaka atia na nginya ndire kia oh my faith ability start with what you have this kawe nako ngai no ko amplify angekora twerwo ni wahotherire karuthanjuka ka mundu gwitwo Musa kuhutia mai kuria njira iria is still possible wajiriria haguri na kiria winakio ya gatatu watwira faith wa faith ini itanariganirwo ndire option ndire ati kwaga guthii ugo guthiria ekongiuma ikiteo ebia sere kihara faith ndire maundu macio imangiaria ikihika ndeo ikihikania ndeo imagwatire muthomu ikigia ngaiume you know those options stop them kama umeamua amua kusonga kuolewa biashara anza kuhubiri hata sisi tulianza tu hivyo wewe weka simu yako hapo kama sisi enda life hata kama leo tutakuona hadi hapa kesho utajua kupandisha siku hiyo nyingine ujue kuweka light siku hiyo nyingine ujue kuongea siku hiyo nyingine ujue kukua na mic mzuri wacha kutaka kuanza na perfection unajua shida ya wengi ni hiyo adu meda kwambĩrĩria maundu hatari kaugo ndio guthi live they clear tasa clear ona he maundu wamenyire woka wewe banga na hau ati nigetha ukio tumakie egereria ni wena egereria ni wena banga na ati nigetha aume ati kiumira uguo ici ciothe ikamba kunjindorera we maundu toi nikajoya he maundu kamenya woka haha umenye handu ati kinyathi mweigwo kurikundu inamaga ona menya terere kwe handu undu mundu igadi mwagatiga kuria comments kana ra mara kwira ra maina mani anza with the way you are oh my god and you know I'm happy to quote that God is not looking for perfect I'm telling you ona ndari eta andu aria qualified kinaniru ati mundu ndari ndiko maugaga etaga anybody agathie koma qualify turenda utonye makinya-ini ma gwitikia that God can qualify he justifies daika ni ciathira ciathira ya gatatu imberiku sacrifice lipa gharama na mtugateri apostle wachana na vitu ambavyo havina gharama na niwe host wetu stop copying pay the price mtugateri arauga atiri batumishi ni twaigua na murathimo muno one director wa kambuni itago Sprinter you are in the same business but they are measuring on houses na neo matuhete gikaro giki marathimo marathimo oh ne apostle Teresia wa Sprinter ona kera kimenya he handu twagike kuri habo ni amenya he handu twaruko tuthondekete akimenya pay the cost ukiona ndeka ni amenya ni twaruka kuri thogora kuri thogora oh my god theka ni riu reke huti andu igana na aria maratwirorera Mpida Aida all the way from Malindi auga thank I'm blessed technical setback ucio gwicia ni tene nima Nakuru free area tuned Pasi Joram great men Itherokado shall be blessed Joe Waderi Regio tuned Delfina Kagwiria tuned faith without action is dead John Muturo that's powerful Idawamogo this show is awesome and educative very great positivity thank you Wagoko ni kwega Prince Joe Kamande in Wajirwa Doro in Prince Joe Kamande success ni gathi ungiabata utagiabata iketie moko mihuko andu manyita horo very blessed Jairus Maina we ni pastor wa Umoja Jeff M JJ super Jeff M JJ Banana Center well locked thank you na he mundu gwonete wa kiria andu ya diaspora dina bata muno nao
nĩ ũndũ wa investment. Nĩ ũndũ wa hena investment. we Bahrain uretwo Grace Wangari arauga wow faith has no option, this is powerful, watching from Bahrain. Na Wangari reke ngutare uri oku Bahrain no waranirie na Kinyowa Iratu na wegire kaburoti gaku kana twiri kana tutatu reke ngwire uhoro wa gutumaga mbia na nduramenya na kuria irarora ona nginya akimaratwirorera haha nao maigaga mbia ciao nguo-ini ati nginya mundu ena nĩ tũrathiĩ tũkĩmaengajaga pore pore tondũ amwe rĩrĩa maronire Kinyowa Iratu nĩ maranjũria ciũria na nĩ tũgũcira na Kinyowa Iratu how to make sure andũ acio aitũ moka gũtũthikĩrĩria online me Kenya na menja wa Kenya na no mende co-invest. Kinyowa is here, nĩ gũtũguide, he is a man that we trust so much. Koguo twĩ haha to tũkũhoya ũhoro mũtheri but no tũkũguide nĩguo ona wĩikare wega. Andũ arĩa me page-inĩ yakwa ya Sir James Ministry tondũ nĩyo tũrahũthĩrire exclusive na nĩ tũgũcoka tuoya ũhoro ũyũ twĩkĩre YouTube yakwa ya Sir James Official. We salute you so much. Judy Njoroge, Timo wa Kinanda, Nyambura Mso, Alex Njoro, Anita Stanley, the wa Mugo, my wife nĩ ndĩramuona, Margaret Nashville wa Nax Vegas. Rĩu nĩ ndĩrathimenya ta gũthoma marĩtwa maya. Mũndũ ũgwĩtwo Apostle Teresia ũyũ tũhete gĩikaro na no ndungata ya Ngai na nĩ investor na nake nĩ tũrĩ mwĩta oke haha tũĩ ũhoro ũcio akona guo mũingĩ. Ann Njogu, Zippy Njeri, Harrison Njoroge, Joel wa Global Events, right? Harrison Njoroge kuma Doha, Qatar. George Kenyati from UK. Josie J Bogwa ni wa kuria Nyeri ni muthigari. Jackie Favor, a beautiful lady, very supportive. Ane gukuhe wira wa Jackie Favor twathi na haria thutha wa hema mujire ndi muhe wira wa Jackie Favor. Alicia Elo, I have learned a lot. That is from Finland. Acio nĩ andũ arĩa matũrũmagĩrĩra now and then. Ona arĩa hihi itanahota gũthoma comment ciao tondũ nĩ ciambatie Aporoni, all of you arĩa me page-inĩ, all of you. Njeri wa Mburu, Kate Mwangi, Maroisambu, George Kariuki, Masiken mũtungatĩri mĩtambo-inĩ, mũtumia waku onake mĩtambo-inĩ ũgwĩtwo my sister Grace James, Margaret Ehau, Anjogu, Nyambura Mso, mundu gwitwo Anita Stanley wa kuria Mahiga Homes hau mitambo ni arauga ageithirio brother yake Kinyowa Offshore na ithe wa Mugo akauga ni tuongererwo mahinda na Grace Mwangi onake no kairitu nyendete na nigakure gwitu kanitha-ini CAC Ngai akurathime ndina andu aingi muno inyuothe kwa jumla and Joseph Waria silent listeners, silent followers, na viewers aria megukarita kuona message ino tondu kuri andu metoro thaici other countries na ngime wira aria mugukirira. We salute you. We are here kumwikira hinya, kumweducate ona ithuĩ tũgĩthomaga na inyuĩ mũthome, and as we promised you program ino igakatikanira niguo ino ni let's talk oya ta wa Andrew Lenz ya Sir James Okenyo Iratu titles Bishop Dr. Atuna ino ni tafarira ino ni tafarira ya let's talk na doc hatiri we have put those titles ndira mathaithaga andu acio mutigage tujithire marĩtwa Gogo director Apostle Doctor ndukongera Bishop wathiĩra ora wĩtĩka ndungatĩri tũgĩkore title Tuliokaga every Friday tuliokaga every Friday thaa ithano na ndĩreciria ku request Kinyowa Iratu tutanamuhe post wambaitĩrĩ ngoka etikire Friday oke tuthii na mbere tondũ ndona mwana points nyingĩ mũno kwandĩkĩte nĩ twamũtambũra inyuothe atungatĩri arĩa me haha I know andu aria oge haha thomi andu aria mena so many ideas andu aria mena topics magenda to discuss uka inbox yakwa njira ndirenda njira aria ihoro wa kina ndina cio ndirandikirwo ni andu we will bring them here and tukurehe andu aria ogi kana ona ithuĩ enyewe who do a lot of research tondu mwakigwa ni tugithoma mabuku muno namba cia Maono Lad Limited kwaranĩria na mutarani witu this motivational speaker ndeto cio tuhe to no wende oke kwanyu ringi aya ndeto iriku kana ni ukwenda indo icio mendagia migunda those properties cie hau cioe namba ciakwa cia thimu
cie hau in any case niä ndå kanjä nä renda må gå nda ona wanjä ra gå gå tå ma gwä kä nyua niä kä rä o ngä ka kä a bata nä gå tigä rä ra support yaku akorwo wä nayo nä watå ma tondå kå rä andå maugaga nä tå gå kå gå rä ra må ndå wa ngai nä guo tarä u acio marauga tuongerere time tuongerere time no wongerera tuongerera time ndingĩraura no nyonge ndĩ mũgeni ithiĩ na kanitha ndwathiaga na wahunjirio kahotha ndĩ mũgeni rĩu gũkũ ũkĩhotherwo na ndera mũndũ wothe ũranjia live ya Facebook atĩ akahotherwo nĩ ũkuona rĩu aya nĩ mageni yangĩte nĩ marĩte gathogora hotha na nĩ ngũikia onakorwo no merĩ tũtirĩ program atĩrĩrĩ tũgĩtirihaga rĩ ndĩmere ici nĩ njamba na mwathani nĩarandeithirie na tarĩu rĩ tabarĩra ta imagine kĩnyua no tongo ũcio wothe enaguo angĩaga kũ download rĩ ahana kanyamũ kaihũru ũũ atarĩ mũndũ ũraruta kĩndũ rĩu nĩ tũgũbangana nake nĩgetha oke tabarĩra-inĩ ya njamba citũ oneho thĩinĩ wa montage itũ nĩgetha atũhe rĩrĩ kĩnyua ũyũ rĩ ũyũ thaa ici mũriũ taruni atige kwenyũra taruni niĩ ndaheanire rũgano rwakwa rwĩ na nyamũ icio part 1 2 and 3 na nginya 3 nĩ gũ post wa post tondũ ũyũ nĩwe star